Muini wa nyĩmbo cia mũgithi twendete Waithaka wa Jane nĩ atiga macambĩki na arĩa othe mamũrũmagĩrĩra kũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria na kĩmako kĩnene mũno thutha wa kwandĩka na kuga his son Liam has passed away. Celebrities a Kikuyu community hamwe na aini a nyĩmbo cia kũgoca na cia mũgithi nĩ manyitanĩra kũũmĩrĩria Waithaka wa Jane ũrĩa ũracakaya gĩkuũ gĩa kana gake ga kahĩĩ. Waithaka wa Jane nĩwe wanĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno ya kĩeha ĩrĩa atiga arata ake a hakuhĩ na kĩmako kĩnene mũno, na makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia macakaya, na ingĩ nĩ makorwo magĩtigwo na kĩmako nĩ ndeto ĩyo. Waithaka wa Jane akorwo akĩrekereria kũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria na makorwo magĩcakaya nake o rĩrĩ aragĩcakaya gĩkuũ gĩa kahũni gake Liam. Waithaka wa Jane nĩwe wakorwo akĩrekereria ndeto ĩno atĩ his son Liam has sadly passed away this Saturday afternoon. Koguo nĩ Saturday yake